Mũgathe President Moi nĩatũgĩrĩtie arĩa matongoragia kĩama gĩake gĩa KANU na ũguo agatũma wabici cia kĩama gĩkĩ matũra-inĩ ciĩkĩrĩrwo mũno. Wabici ici nĩkuo matua ma kĩama matuagĩrwo na riboti ikaneanwo kũrĩ amemba othe hĩndĩ ciothe Moi athana arĩ thingira wa iregi. Maũndũ marĩa mothe marutagwo mekagwo nĩ kĩama mekagĩrwo wabici ici. Wona twerwo kuma headquarter ya kĩama gĩa KANU ũrĩa tũkwenda twĩke, twaima thĩinĩ wa mũcemanio wa delegate conference twoka na resolutions iria twahĩtũkia kũu twacirehaga gũkũ nĩgetha tũhote gũkinyĩra members aitũ. Thengia ya gwĩkĩrĩrwo gũkũ, wabici ici nĩ ciahingirwo na mĩgũnda ĩrĩa ciakĩtwo ĩkahahamwo nĩ andũ kĩũmbe, kũrĩa rĩu wabici ici itũire na iria cirĩ kuo cigatiganĩrio gũkũ mĩgũnda ĩrĩa ciakĩtwo ĩgĩitĩrwo mata. Imwe nĩ ciagĩthirire rĩu ona kuona ta ĩno ti ũndũ wa kawaida. Kũingĩ nĩ ciathirire na ikĩambĩrĩria kwenderio Meru na arĩa angĩ makĩambĩrĩria kwendia mandathi. Amwe arĩa marĩ arata a Moi rĩrĩa arĩ wathani-inĩ magĩkenera wathani wake na kũria atongoria kũmũkobia nĩguo mahote gwathana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ a atongoria kũmũcerera gwake mũciĩ hĩndĩ ya ũkũrũ wake na angĩ magĩkenera nĩ gũkorwo mareretwo nĩwe kĩũteti. Wa mbere akĩamba agĩtũruta atĩ siasa mbaya ni maisha mbaya, na tũkĩona ũndũ ũcio ta atarĩ ũndũ wĩ kĩene kana ũndũ wĩna kĩguni harĩ ithuĩ. No rĩu rĩrĩa tũthiĩte, tondũ mũndũ eho agwetete kiugo gĩtikoragwo na impact na gĩtikoragwo na hinya, kiugo gĩake kĩgĩaga hinya ehera. Korwo no kũhotekeke tũcokerio thirikari hana ya Moi ĩtarĩ na counties, nĩgetha mũtongoria ũcio akorwo ena one leadership, one center of power, nĩgetha Moi nĩahota gũ control bũrũri mũgima. By the way, na Moi ona minister wake nĩ misbehave amũhutagĩra harĩa arĩ. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ no ũthiĩte na mbere ona thengia ya ungumania gũkorwo ũkũrĩirwo maitho na gũkorwo wabici cia KANU ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ nĩ ihahamĩtwo, na ũguo kwahoteka o rĩmwe kĩhoto nĩ gĩkarũgama. Rungu rwa wathani wa President Daniel Arap Moi, kĩama gĩa KANU nĩ kĩarĩ na mawabici guothe bũrũri-inĩ kwanjĩrĩria matũra-inĩ, no mawabici macio nĩ mathirire na mĩgũnda ĩrĩa yakĩtwo wabici icio ikĩgaĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.